Kaigua cukuru ĩtagwo Kanyua Bora ũkoragwo na gũkũ Nyandarũa. Yes. Kanyua Bora nĩ njiguĩte. Mũthuri ũcio atuirwo ũguo tondũ nĩ arutaga wĩra wa gate kũndũ kũu. Nĩ arĩ groundsman. Na no nĩ groundsman rĩu nĩ mũkoraga angĩ nĩ mahoranagia na watchman. Yes. Depending na institution. Yes. And how big and how busy it is. Absolutely. Na groundsman nĩ maiguanaga mũno na arutwo. Mũno. Tondũ nĩ egũtũmwo mũgate. Okorwo he kanyamũ karehirwo nĩ tatawe, nĩwe ũkamũkĩra. Yes. Tuka maũndũ mau nĩ macenjirie with time. Thikũ ici rĩu maũndũ macio matiĩtĩkagĩrio cukuru. Yes. Rĩu Nywes rĩ, nĩ mamunanagia Nywes. Tondũ nĩ wa Kanyua B. Kanyua Bora. Kanyues. Nywes rĩ, is on a mission. Yes. Ya. Nywes nĩ arĩ na kĩhiko gĩacokire gũkobobana. Na kĩhumo gĩa gũkobobana gwa kĩhiko kĩu gĩake rĩ, nĩwe mwene. Oh, nĩwe wakĩũragire. Yes. Haha oire golden handshake rĩ, nĩho ambire agĩteanĩria mũtumia na ciana. Na agĩthiĩ akĩhikania na gũkũ ũguo Migori. Oya golden handshake. Yes. Tondũ nĩ akũnjũrĩirwo kĩgĩna we kĩega. Na golden handshake rĩ, ona andũ aingĩ maugaga the curse of the hand, the golden handshake. Tondũ mbeca icio andũ aingĩ rĩ, ti arĩa mangĩkwĩra ũrĩa ciahũthĩkire. You see, nĩ mbeca mũndũ oire. Yes. Aingĩ ti atĩ nĩ macibangĩire. Yes. Nĩ kũrĩa maiguire kwĩna kĩũndũ kĩu. Yes. Mũndũ akiuga come baby come. Na nĩ ũndũ wa andũ arĩa matoĩ golden handshake, especially the millennials rĩ, nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo voluntary early retirement. Ũgetĩkĩra ũritaithio tene, ũkũnjũrĩrwo kanyamũ weka manjĩka. Hĩndĩ ya thirikari ya KANU. Yes. Mĩaka ya 90s. Na andũ aingĩ mũno makĩkĩra kĩrore, nĩ ndĩretĩkĩra kwĩyeheria wĩ wĩra-inĩ. Ngũnjũrĩrwo. Makĩiga nĩ ũrakũnjũrwo kĩgĩna wĩna ũigũ wa nyama. No tarĩ ũndũ ũrabangĩire. Yes. Gũka in specific. Yes. Nĩ wagũthwo mita. Aingĩ mambaga gwaka mwako wa mabati. Ici ingĩ matiũĩ. He mũthuri wahandĩte nacio sunflower na gũkũ ũguo karũgia. Ndagethire. Mbeca nyingĩ ũrĩmũ ũtabangĩire rĩ. Yes. No rĩu Kanyua Bora rĩ, ciake nĩ akĩinĩire ciothe na igĩitĩka. Na ona ũrĩa moyanĩte rĩ, akĩwate bamĩrĩ ya kerĩ. No this time round nĩwe warekirio ta ngima hiũ. O nĩ mwana dada wa Migori. Yes. Akĩrwo siwezi nikae na mwanaume apunwazi hana kitu. Aga rĩu nĩ atuĩka wa bunwathi. Mwanaume apunwazi. Mtu jua kalulu hata eleweki. Kazi ni mtomo mtomo tunakukunywa mapusa hapa. Urudi kwenyu Nyandarua. Tena mwanaume mkana na wanga na kuja kukaa kwa kina pipi. Urudi kwenyu. Hĩndĩ ĩyo nĩ amonjetwo golden handshake yake yothe. Wega proper. Na akaigĩra mũirĩtu ũgĩthĩi. Ingĩcoka nakĩo Nyandarua. Na mũirĩtu ũyũ kũhikia rĩ, oka na njoherero ya ciana ici ithatũ. Macoka magĩa gaka kamwe. Yes. Na ũyũ mũkũrũ rĩ, njoherero ĩyo nĩ ya nene. Ũyũ mũkũrũ rĩ, nĩ mũndũ ũrekĩra kĩratũ namba 8. Rĩu erwo athiĩ rĩ, nĩambĩte kwĩgagatia na gĩthĩi. Agĩtũmanĩrwo njeci. O aya. Ariũ a Mzee utoke hapa mbia matukutandaza hapa. Tutakutandaza na hiyo uchinga yako hapa. Upeleke uchinga kwenye Nyandarua. Jaribu kuja kusumbua mama yetu hapa. Tutakutandika. Utakimbia? Tutakimbia hapa, tunalimanga watu. Sisi tunasukuanga watu. Tutakangu uchinga. Tunakusukua hiyo kiara yako viwaje vile imefika karibu na nini? Kisoko itakwenda paka kwa mkongo. Sisi tunakufunika mangumi na mateke. Agĩetherwo kamujeci. Akĩnengerwo gaikia gake. Akiumagara agĩcoka kũ? Kwao Nyandarua. Kanyua Bora. Rĩu thutha ũyũ rĩ, mũtumia ũyũ ateire wa mbere rĩ, ciana ciake nĩ ciatherema mũno na ciarathimĩka. Yes. Wega biũ. Na haya mwarĩ nginya wandĩkĩtwo nĩ multinational company, NGO. Yes. Na Kanyua Bora rĩ, araigua na mũhuhu. Nĩ kũrĩ mbeca mũirĩtu araheo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo glowing performance. Na gũkorwo the Horn of Africa tondũ nĩyo arũgamagĩrĩra. Ũcio ti mũndũ mũnini. Ũcio ti mũndũ mũnini. Yes. Ũkorwo Gatuĩka the Horn of Africa wĩra ũrĩa arutĩte nĩ ũrabatara gũtuzwo, ũgatuĩka ekũheo ngerenwa we na aciari ake erĩ. Yes. Na ũgatuĩka atĩrĩrĩ, mwanake ũcio tondũ wĩra ũrĩa arutĩte nĩ mwega rĩ, niĩ kũheo ndora cirathiĩ ũkũrora 6 milioni agayanĩrie aciari. USD nĩ athondekete delegation na ageta andĩki a mohoro. Njĩtagwo Kanyua Mbura, arĩa manjũĩ marĩtwa ma ũciarwo nĩ Wilberforce Kang'ethia. Mũkamenya wega nĩ ndarĩ mũciĩ ngoma agĩcera, akĩngua kĩndayaya, ngĩcemwo nĩ ngoma ũrĩa wĩhithanagia noti-inĩ. Ngoma ũrĩa wĩhithanagia noti-inĩ. Ti kaingĩ ngoma mũmuonaga mang'otore-inĩ kana mathiriba. Gĩgĩka ũrĩa ndekire nĩ mũĩ ũrĩa gwathire. Ndigwĩcokera rũgano rwĩ ruothe. Nĩ mũĩ ndaingatirwo ta huyo kũrĩa rũgũrũ rwa Barohia. Maragori. Nĩ ũndũ ũcio ndetana haha tondũ nĩ ngwenda njĩkĩre rĩtana rĩkinyĩre ndagĩtarĩ Manu Nyarĩ. Ndimwĩre nĩ ndĩrethana na mũriũ wakwa, tũng'ethanĩre kayũ-inĩ, thoni cia mũthiũrũrũko igoti. Mwana ũcio amenye ndĩrĩ o ithe. Amenye thakame itiuma naguo. Nĩ njũĩ nĩ mũreciria nĩ 6 milioni iragwetwo. Niĩ ona gwĩtĩkĩrĩka nĩ kũiganu. Arĩa mamũtwarire makamwĩra uga nĩwe ithe, uga he gĩcunjĩ gĩaku, no gwete kiugo biological tondũ hata ũkorwo na botanical. We nĩwe biological. Gweta mũtumia na rĩtwa. Nĩ ngũkĩenda kwanĩrĩra kameme-inĩ Miriam Wangeci ũrĩa twaikanĩtie gatagatĩ ka mwaka wa 88 nginyagia kĩhuhũkanio kĩa 95. Twanaria ngaita Miriam wa niĩ nĩndĩrirĩte waya gũkorwo ndũkinyĩirio ndũmĩrĩri nĩ ndahonokire. Na ngĩcenjia mĩthiĩre. Thikũ ici niĩ na arĩa athingu nĩ twĩtainio, ndahaga o ma gatũrũme. Nĩ ũndũ ũcio ngĩcoka ibuku-inĩ itheru nĩ ndĩrahunjia wohanĩri, ũrekanĩri na ũiguano. Nake mũini nĩ erĩga kũina mĩrigo ĩrĩa yothe mũndũ akuĩte. Ĩtũkwaũruo. Nĩ ũndũ ũcio mũriũ ũcio wa niĩ P.O. Box ciakwa uga namba. P.O. Box. Namba ciakwa cia thimũ angĩenda kũnginyĩra ndĩ ta ithe mũmũciari nĩ 0 7 4 na no wega gũkĩgweta thoguo nĩ mũhũtu. Labora. US nĩ arakĩraũnjire kĩndũ gĩtagwo media appeal kũrĩ mũrũwe. Yes. Na bamĩrĩ yake. Nĩ ũru mũno ũkĩneneha na thoguo gũkũ. Arathiĩ akararĩra. Kĩndũ kĩu gĩtingĩendeka nginya igũrũ. Nĩ ũkwaga nginya kĩrathimo. Nĩ wega wĩke narua na mĩtũkĩ. Ndirĩ na mĩaka mĩingĩ ya gũtura gũkũ. Nginya atuĩka emotional. Mũgwanja na 42. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ